Tu studio na bwana Mwathi, bwana Zaki Ngugi na Mr. Afroman wakiriza kikinuthia ne turaniri na urucini ruru turana guthii na mbere na kwamba kurora ngatheti citu uria cihana kamwira tuingirite thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Big shame of police locking up children as young as 4. Ino ni ngatheti ya Daily Nation karatathi ka namba 3. 5 minors aged 4 to 10 spent the night hungry in the cold cells allegedly for stealing old metal tins. Yani hena thigari maundu mamwe reka inde mwira. 5 children aged between miaka 4 na miaka 10 marakorirwo makihingirwo thiini wa cero mathaa 18 thutha wao gukorwo makinyitwo tondu wa gukorwo makiya cuma kana scrap metal. Atiriri kutwajerie in fact nayo wakiri ajira atiriri mwana wa miaka mundu takinyitie miaka 18 ri niagire gukorwo akihingirwo cero the minor ti cero cia kawaida can be held no ti cero cia kawaida cia borithi. Mwana wa miaka 4 niagirire ntuge mwana wa miaka 4 ucio na ndagi gukorwo na akigererwo moko kana kunyitwo ucio no wa gukunya acha ucio na ti mwana circumstances ira no korio ni kuhatanirio no na mungihatanirio kugira na kiundu muhatanirie ciana ni cigi guseparate mathaa 18 ningira ni ciana nini tondu miaka 4 ko turari horo wa miaka 14 ri ucio ni mundu ungiteithura na kurio na ya gute no ona tako gatira ugecero toko kathire kwa mama wa oja kana hii gwa soso wao riko no gatiramenya the fact that then cognitive ability ya kumenya age rari defeat the whole idea ya kumuhingira ucio ti ndio na ikoro weho na nikirona uhoro ta ucio ukimake headlines ya gatheti tondu ti undu imaginable na ti undu igi ukoro weho nikira make koro ni ndiranyitirwo ira ri gutie gatheti kiandika tondu ni no nyitike no rukana taka ri ona ngiro rukana ru ri hihi tungigifuata wega ni tukuona it was by mistake. Hii mufurithi rai noko marake yete kundu furithi si ni relatives kana mundu wa marakara ni ndikana ndaregete thukuru day 4 na ndari na miaka hihi 10 na ni ndikana ndanyitirwo na ndanyitwo ndiekirio je cero ndatorirwo haria OB gicoka ngirwo ngomethi na ngigirirwo kuguru ni mufurithi rede akinginya na kiratu. That is the best that can happen he mwana umunyite ko hena kaundo ko ne anyitwo ri na ndi anyitirwo ati kuoyo na iguru no ndakire kihe kihunyuku ri ni kunyitukio haha ngingo ugatoro ko tangu ukaigo OB no cero yari oho tondu cero kwina convicts andu mehometerire cira edi ona detention ruru yake acceptable kugo mundu munini na ndakire miaka 10 kana ka miaka 4 is actually outrageous gozire ni outrageous and nikira ko that's why it is easily to find it in the papers. Now outrageous. O tigo traumatize mwana mwana. Ni trauma. Tigo traumatize mwana muno. Ndathoma gwiciria no gwiciria hihi munene wa borithi ni akondo oere hatua andu aria maranyitie ciana icio. Na njuge andu aitu andu aria maratumikira muingi. Gwiciria ni mundu ni wega mundu guthia wira-ini na akiri ciake. Tutige gucitiga mucii. Tondu mwana wa miaka 4 ri ndika ni urona bica ya mwana wa miaka 4 mwana wa miaka 4 ni mutino guhoya ni mutino mwana wa miaka 12 14 no ajie gwiciria hihi ni mundu munene no kana ka miaka 4 ni kana na gucie ni godo kugo uguo buru itu ati andu magithi wira na muno thigari woi please mutigatiga hakiri cia nyumo cie muthiage nacio nethona mwana wa miaka 4 ukamenya ucio ni mwana either agirwo gucokio kuria ciari yake aiko maramenyeka na aiko matiramenyeka atoro children's home no makako hina holding toguo Zaki aroiga maceri ora magukimuhuri tondu ningi tiga gutiga mwana in the open mamuige kando na andu acio angi na muno ona gwiciria muthigari ureciria wega ri mwana wa miaka 4 no amutwarie gwake mucii gwake nyumba nigetha akirare kuo nigetha muthenya ungi magithondeke uria gutwarwo cukuru ya ciana na cukuru ya ciana ni nyingi muno ni ndi trustee wa cukuru imwe ha Ruiru itago Zabibu Children's Career School no turarie uhoro wa ona mwana wa miaka 4 ni akinyitio ona gutwarwo thukuru ya sheria inere na ngucia Zaki no akwireri sheria inere mwana wa miaka 4 ndagikorwo na meciria makuiya ona ko ni kuoya ona ndoe ni kiareka exactly actually ona ungikora kana kau ka miaka 4 ni koya kindu ona gwaku ri woya ugagatwarira aciari riu mukaraniria na muciari kwa muciari ukamwira atiriri
mwana ũyũ most likely ndagĩkorwo nĩ ekũmenyete nĩ kũiya raia ona matunda rĩ we nĩ matunda ona tondũ ndarĩ anyita boundaries mwana wa mĩaka ĩna ndangĩnyita boundaries atĩ gũkũ nĩ gwake mũthia gũkũ nĩ kwa Ngũgĩ in fact ũmũgũthũkagĩra agatiga ona gũthiĩ rĩu borithi tu gũciona rĩ mwana ũcio nĩ amaka na ndageka ũguo rĩngĩ nĩ trauma number 2 wathoma story ĩyo nĩ atĩrĩrĩ Ngũgĩ can you imagine ũratwara mwana wa mĩaka ĩna atĩ nĩ aiyire scrap metal wathoma story ĩyo ũrona atĩrĩrĩ aciari nĩ moka nĩ me identify obviously mwana ndangĩkũhenia mũciari wake ũguo agĩrĩirwo anengerwo aciari tondũ ona ndangĩheo nginya police bond kana kĩndũ ta kĩu ona nĩ kũngĩmũtwara agacirĩre kuoya kĩndũ kĩa mũndũ ũguo rĩ I mean ĩyo nĩ impunity icio borithi cia Naramoru ĩyo nĩ impunity ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩroka wĩra ũguo nĩ ũrĩa twĩragwo mũndũ ahũthĩre kongocity no matige wĩra wawa no ti andũ eragwo common sense is not common to all so maybe these ones did not have it otorĩa mwathi arauga ona no kwa matirarĩ na hakiri cia gũtiga mũciĩ matirarĩ nacio in the first place nĩ ndarũku kũu nĩ kwaga hakiri mwana wa mĩaka ĩna atiritagwo nĩ mwana ona ũngĩkora wa neighbor ũkũmuoya ũguo twaguo mũige handũ warm wethage mamu wao tuothe twacera gwaku nĩ twana kanyuage iria mũiroke actually hĩndĩ ya Jesũ mabatithagio mena 12 years na nĩguo matwaragwo hekarũ-inĩ tondũ 12 years rĩ nĩguo ambĩrĩria kũmenya wega na ũru koguo kamũndũ gothe ke below na wĩtĩkĩre ndĩgethe kamũndũ ke below 12 kau nĩ ka mũciari na mũciari nĩ kuga nginya mũndũ ũrĩa wĩ community wĩ rika rĩa mũciari nĩ mũciari akoe tarĩ kana gake wakorage kahutu kaheirio kwanja makamaima nginya irio makararĩra no rĩu tondũ rĩu marenda atĩrĩrĩ na nĩ twarie ũhoro wa ma marenda mahingĩre mwana ũcio nigetha mũciari oka arute mbeca marĩe kĩndũ nigetha makorwo makĩrĩa kĩndũ hatirĩ ũndũ ũngĩ they should not have reported to work in the morning I think the best that can be done OCS ũcio rĩ nĩgie kwandĩka report demanding understanding ĩyo ũrĩa kũrathire if he was not involved if he was involved the OCPD should force the report to come to him if the OCPD was involved then the regional police commander nĩgie gũkorwo akĩoya report ĩyo na mũndũ tawe kana niĩ kana mwathi kana Zaka no ũthiĩ igoti-inĩ rũciũ no ũthitange police station ĩyo no ũthitange OCS nĩguo OCS athitangwo rĩ akorwo akĩrespond on behalf of his police people tondũ kana ta kamuna unless ni protracted journalism ĩho rĩ mwana ta ũcio na gũkinyita rĩ na kũnyita guoko no mũnyitire guoko ũkĩmũkĩria bara okorwo nĩ ũranyita mwana na tũtanarĩkia hau ndwana ndũng'ũ rĩ nĩ ũndũ wa kũigua ũru rĩ nĩ ndĩrathomete ira ngathĩti-inĩ kairĩtu kacachirwo na njĩra ĩtagĩrĩire na nĩ kara compensatirwo milioni inya nĩ ũrĩa wagacachire mũthigari na ũcie police service na thirikari kanengerwo maneo milioni inya ũguo rĩ ũyũ nĩ cira rĩu ona human rights arĩa matindaga makiuga civil society rĩ rĩu nĩ mathiĩ marĩrĩrio nĩ sawa ĩni rĩu hau nĩho magĩrĩire ũcio rĩu nĩguo wĩra wao matigatue atĩ rĩu marĩa aragio ũhoro wa siasa makĩheagwo mbeca na gũkũ nja nĩgetha moke madestabilize gũkũ ici nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩoe moe cira ũcio no twana tũtũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ nginya counseling twehererio trauma nĩgetha atĩ kona mũborithi rĩ gatigage kũmuoya na njĩra njũru na arabu ũririkane tondũ cells kwanagĩa maũndũ ma nginya rape ũmenye twana tũtũ tũrarĩ in a lot of danger Canada in a lot of nginya tũmĩrimũ ũguo na mwana ũyũ ndakinyĩte handũ ha gũgĩa na immunity ĩyo nene niĩ reke ngwĩre ũngĩnyita mwana wakwa wa mĩaka ĩna ũmũikie cero wandiga cero niĩ by the way I believe aciari acio nĩ maragiĩkire mũno magĩgetĩkĩra gũthiĩ toro rĩ maragiĩkĩte haya devolution ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 10 governors at pains to explain failed promises magavana marĩa marakorirwo magĩcoka itĩĩna rĩake rĩ nĩ megũkorwo mena explanation nyingĩ mũno cia gũkorwo makĩheana for example governor wa Homa Bay Cyprian Awiti athondekire conference mwaka wa 2015 na akiuga atĩ administration yake yasainire deal cia bilioni 32 with investors thutha wa mĩaka ĩrĩ that region is still waiting for the project contacted former trade executive Tom Ogada said the fruits of the conference will be realized soon magavana maingĩrie hĩndĩ ĩyo nĩ ndamaigĩrie especially maheanire promises nene mũno
o tamatiamenyete no tondu ni a mbere andu ni marekiega ni gucenjia aingi ao nigetha tondu acio wira wao wari ku form kiria procedure cia kuruta wira na ngwĩcia majority yao nĩ mathondekire procedures icio ĩno gũtuĩka nĩ mawĩstire mbeca nyingĩ in the process no rĩu arĩa meho rĩu no rĩu ciũria ikwanjia kũũrio ciũria nditũ mũno nĩ atĩa mũreka na nĩ ndĩronire council wa governor yacemania rĩu tiga no Kingi na Joho maronania mena ĩtagwo atĩa ũrugarĩ ũcio wa maũndũ ma kũregana rĩ ndiũka nĩ ũronire council ya governor manyitanĩte rĩu nĩ makwenda kũruta wĩra tondũ gũtirĩ na siasa icio nyingĩ ndiũka nĩ ũndũ aingĩ ao nĩ ya Jubilee ũguo no ũrageteithia no namenya gũkĩrĩ na angĩ 18 ũguo matarĩ mwena wa Jubilee kũu nĩ kuonania ona rĩu nĩ marona twĩna responsibility ya kũrutĩra andũ aitũ wĩra na nĩgetha tũrutĩre wĩra no mwaka twĩke atĩa tũikare tũkĩnyitana no ciũria nĩ nditũ cia plan iria maheanĩte ndiũka nĩ ũronire rita rĩrĩ matinaheana plan nyingĩ acio angĩ na manifesto ciarĩ nditũ tondũ nĩ nguranĩte na igana ona nĩ ũkũigua na thirikari cigana ona icio cia county kũigua makĩmũhe plan tũgwĩkona o nĩguo mũrenda nĩ tũkũmũteithia ũũ no wacoka wathiĩ ũgakora hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ ũronire MCA a Kiambu ndionete sheria ĩyo no tondũ nĩ ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ndĩmĩgwete manjĩtie kuga atĩ ũrĩa magũthondeka sheria in a cosmopolitan county atĩ 70% ũndũ ũcio nĩ ũnganjĩte mũno ngarigwo kama MCA acio matathiĩte na andũ ndĩrarĩ na andũ makaragia nĩ gũkũ kwenda gwĩkwo ũingate andũ acio angĩ kana wĩke atĩa maundu maya ma gavana ri na neho ndirenda twambike ndereti ino ya muthenya wa ũmũthĩ tondu mutongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta mweri 12 hindi ya Jamhuri Day ni aheanire plan yake ya bũrũri na akiuga my big four plan na big four plan yake kuringana na uria augire yari maundu maya mana mari food security, affordable housing, manufacturing na affordable healthcare for all. Uguo nĩ kuga one gutigakorwo thirikari nĩ yakorirwo ke import mbembe mwaka turaninire na ona tu mwaka turaninire mwaka ũyũ tũrathiĩ kũnina nĩ thirikari nĩ yakorirwo ke import mbembe na gũkorwo nginya kwĩna mũtu subsidized kana mũtu wa raithi ũrĩa endagio ciringi 90 na mũtongoria wa bũrũri akiuga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo gũkĩhanĩka gĩthemba kĩu. Uguo nĩ kuga food security gũkorwo kwĩna ati andu othe mundu ena kindu agikorwo akiruma kana agiikia nda. Undu wa kerĩ nĩ uhoro wĩgiĩ nyũmba na nyũmba ici mũtongoria wa bũrũri augire by the time term yake ya kerĩ irathira thirikari ĩgũkorwo yakĩte na manyitanĩire na andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra na private sector nĩyo ĩtagwo public private partnership. Akauga nĩ mekũnyitanĩra na private sector nĩgetha makorwo magĩaka gũkinya mwaka wa 2020 nyũmba 500,000. Ucio nĩ undu wa kerĩ. Undu wa gatatũ nĩ uhoro wĩgiĩ NHIF na nĩ kuigua mũtongoria wa bũrũri athingĩrĩirie mũno uhoro wa NHIF na undu ũcio ũngĩ augĩte nĩ uhoro wĩgiĩ manufacturing. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ devolution nĩ yokire rĩ na kũringana na ũrĩa atongoria arĩa marokĩte haha magĩka campaign ya Jubilee matongoretio nĩ magavana andũ arĩa othe mararũga magaiturwa cia gavana marakorirwo makiuga na ma MCA marĩa marakoretwo magĩũka haha. Kĩũria gĩakwa rũciinĩ nĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa tũrathurire rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ megũkorwo makĩhũthĩra kana megũkorwo magĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ plan ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri the big four plan nĩ yambatana kana andũ acio nĩ megũkorwo makĩambatanisha plan ciao na plan ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri tondũ ĩyo nĩyo plan ĩrĩa bũrũri ĩgũkorwo ĩkĩgerera. Maundu macio mothe nĩ mũndĩrenda twarĩrĩrie rũciinĩ rũrũ na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgacĩrithia mĩtaratara ĩrĩa yahanĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mweri 12 kana muthenya wa Jamhuri Day. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 074 2 245 kana 6 kana 7 kana 073 788 Ũguo nĩguo tũrenda kwarĩrĩria rũciinĩ na kĩrĩa kĩatũma njuge tũkwambĩka ndereti ĩno haha he magavana nĩ tondũ wa rĩrĩ devolution nĩ tũmĩarĩrĩirie ũhoro wayo mũno kũrĩ andũ amwe maroka makauga thirikari nĩ ĩrenda kũhotomia devolution no rĩrĩ nĩ thirikari ĩrageria kũhotomia devolution kana nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire devolution marahotomia devolution. Twanjĩrĩrie hau. Nĩ andũ atĩrĩrĩ thirikari ĩngĩkorwo nĩ ĩrahotomia devolution kũngĩkinya mbeca iria ciarũkĩtagĩrwo county itinarũkĩtwo hĩndĩ no gũtũkiga thirikari nĩ ĩrahotomia devolution no evidence
iroiga ati kuma 2013 mweri wena guikuruka guo nginya mweri wa mugwanja mwaka uyu thirikari ikoretwo kidispatch mbeca religiously every year budget financial year tigari hinde no turakire na kahinda ka prolonged political process mbeca citiakoritwo ciarekererio tiga mishara ya aruti a wira na mbeca icio ni cikirekereirio riu project ni ciambiririe kurani county iria serious na nito gutari gutu county ciho ni ciambiririe wira digwitira ngicigweta guku koguo wira wa county government ni kwamba kuungania mbeca county jurisdiction iria mari Nairobi okonita cosmopolitan ya Nairobi cosmopolitan county ya Kiambu cosmopolitan county ya Machakos ona gutari na mbeca cia thirikari billion iria ciukaga mena mbeca cia cia sustain maundu mao no titira ikiruta wira rekenyitithania uhoro ucio ni riri na the big four the big four ya the president ri turamirora na njira ya executive level ati president aroigire miaka yake ene giuka guthira ni agukorwo ena 500,000 new home owners niguo raugire ati ni gukagia na andu nuthu milioni mena nyumba ciao aroiga miaka yake igithire 5 gutire mundu bururi uyu utagakinyira urigiti wa dawa na mirimu gutire mundu utagakinyira dawa na urigitani uria witagwo universal ati otoria mundu athorokagwo America na high tech medicine kana madagitari meno ujuzi munene uria mathorokagwo America Europe wherever guku no guturi thondekagwo Kenya. Number 3 aroiga gutire mundu ukararira kana agethani ya irio ninjo kuria magikora mundu akoragwo ndui thani iyo ngikuma ku iyo waria nduri na shuarite aroiga atiri ni akanina hahu ya thani iyo ingi undu wa mwico rauga atiriri gutire kindu yetirwo iyo generiko toiga manufacturing exactly ati mundu wothe ungihota guthondeka kindu first of all thitima ni nyingi guko ni twina oversupply ya thitima. Number 2 akoiga ni tuguku subsidize ra taru ni ronire subsidize nyamu ici manufacture export ha arahinguraga kiganda Embakasi mundu wothe arenda guka ku manufacture kindu ri na thirikari yakwa ni tukumateithia no magavana maitu ri na ni ho thina akwa ukagera na magavana maingiri na it's very shameful ati Kiambu andu ni magwikara mahitukia watho wa wana hindi ria maundu maingi magwika ri ni ati president oigire akironchi manifesto yake Kasarani ati nie na muthurire andu aria tukwata kuruta wira nao tondu ngika undu kuri iguru ndendo gikwo guku thi ngiuga ni ga create 5 million jobs diga create thirikari ya rugongo tu ngendo na magavana makwa moe model ria ngokorwo nayo mumikurukie kuma gwitu Murang'a ri guikuruka Kiambu ri guthie nginya Kirinyaga Laikipia ri guthie kundu gwethiro na Ikuru na Nyahururu ri gucoka guthie kundu Nyandarua Rathari na guthie makitura mothe ma Gikuyu ri kuria magavana mathuritwo maito ma Jubilee ri ndire ndiraigwa mundu uri uraun tiete kuga ni agwika somebody who has owned the big four gutire kuma Mwangi wa Iria guthie Waititu guthie wa Iguru guthie Laikipia Tharaka Nithi Njuki guka ikurikite nginya Kiraito thondora ne negire ni agukirite economic zone ni Isiolo ndire ndiraigwa mundu ugite ni ndai na manifesto yakwa no ni ngumihikithania na meciria ma muthamaki niguo tuhote gu create mawira tuhote gu create manufacturing counties itu tondu migura ni kwetigaririire tuhote guthondeka mathibitari na tuongerere macini tupatine na thĩ cia nanja through the government help ndiraigwa mundu ugite uguo tondu thaa ici ri maragrap na tondu tunini tundu peti tutangihota guteithia muingi witu ngugatiriri bwana andu na sentine tuna haha ndiroigire atiri handu ndirari mathe uhiki ndaheo kanya njarie nie ndikwenda tuhinge maitho kana tuthike mutwe ta nyaga ile thikaga rungu ati igeci ati gutire rina tutigakorwo twi presidency-ini 2023 reke twaragie ma na ndiretigira ngiugera TV-ini gitiga president hihi gitigakorwo na Mugikuyu 2023 no go ni kuga atiri kungithie bae hwetu inuri mundu agathana 2023 ri agathana nginya 2030 neguo miaka 10 tigukorwo twiho no Ngai ni mwega uria tuhoyaga witu wa Kirinyaga kana wa iguru kuri mundu ahoyaga ati ni turageire na kanya ga kuringa ndarata whoever becomes the president in the future tutigatire tugithaithana ati tuthie state house guturia maruto heo mbeca bilioni 5 ni ciraigira gwitu county bilioni 12 ni ciroka kwa Kiambu bilioni cigano na mbeca itionekaga Murang'a tari gwitu district tindo yakire district gugiathana ri bilioni ni cionekaga mothi na murare ugu no hote kuona bilioni thie Murang'a ni ungironire bilioni igithie Kiambu unless ni muthia mukaina mukagoca mukainamirira mugathambia na mugakisi magoro ma muthamaki uria wari kuo mukaheo bilioni kana nuthu riu na kungiuka mundu uriku mbeca icio ni ciroka gwitu the next frontier of politics ni MCA kwanyu na governor mwathura MCA wa Ndandungu na Ngũbia kana wa guthia kumenya uria aguthie kuonira supergate ithondekagirwo Brazil uria citagiririo thumu cigakura
kana guthie kuonera blue band hakagwo mugate niguo angikorwo ira meta benchmarking handu ha benchmarking na ona ndiye mathia Israel gwika atia na ngigaca ihuire Kenya Israel kondo rwa macungo makoragio andu mathie Kongo atia ngakurora kina mathiaga riri Israel ikagucokeria minerals andu acio mathiaga gukatire Israel gucokeria tondu ni njui mathia Israel kuona uria mana magwaga marore iguru mona na kuria magwire igunyuka no ituraga mona ri nebo guku Kenya marore iguru magoitherio mana mau completely useless guthie tundu makoma githii kai na bata koguo turore atiriri magava na maitu ri na ma MCA maitu ri haria turi ri reke idu tuthure cioneki Mwathi riboti ino ri thiini wa gatheti ya Daily Nation yugite magavana tondu taru ngirora haha maugite taru ngirora haha ri 3 counties at a glance. Kisii, investors promised a mega sugar factory in South Mugirango and a 12 billion shilling city, mega city. Officials blame the scarcity of land for non-implementation of one of the projects. Very good. Busia, Governor Ojamong promised a fruit factory in Ikapolok. Investors in agriculture, tourism, trade and transport attended the summit. Homa Bay, upgrading of Oyugi's market and launching of cage fishing attributed to the 2015 investment conference. To gethi Busia na Homa Bay marakorirwo makirira andu maundu manene nigetha tutigirire ati one devolution na tondu devolution ni wera tuhutia muno na mutongoria wa bururi gutire hindi ya goka gwakwa mucie nigetha njiri atiri haya ndungu ni wingirite thiini wa nyamu ino ya NHIF mundu uri ungihota gukorwo agika uguo ni MCA tondu niwe wi hakuhi na nie muno andu aya niki tugwika nigetha tutitigire atiriri tondu ungirora plan yo ya president plan eciritie muno mundu wa kawaida nigetha tutigirire ati andu aya kurutia MCA guthie MP guthie governor andu acio the ni maruta wira na njira ria yagirire ri tukumaikarira atia kana ni atia twagirire gukorwo tugika maundu meri wa mbere ngima yuma mutuini na koguo ndora ma MCA ni ithu twa macagurire na ni matuhana koguo na andu akiambu tugicagura unfortunately tukithi maundu ma wana niguo twiciragia ndakure andu ndari kiumia na kuri andu magaria ku justify na magia ku justify no ngirire makiaria makirikia kimera ni mwaria wega ni tukona na next Sunday niga twaririo horo ucio wa keri ndungu undu uria urangenia muno ni gutuika twaruire wiathi no ndwa maundu macio the same maundu macio matano kindu kiria reherie kiu no githomo to githomo ni tuthiete jano nyingi muno githomo ni tu improve te muno actually githomo kiria thino na wina tu githomo ri twina andu aingi muno aria njitaga educated illiterate andu mena ma PhD no aigwa kiario karigwo kana athomete tondu PhD ni scholar ni mundu agirwo korwo na maundu ma guteithia bururi muno kugithomo ni tuthiete jano muno na ningi ni rakiona na matiangi ni arageria gutindika nigetha githomo kigacire na ndina ma akirikia miaka 5 matiangi ni gukorwo acenjetie maundu maingi muno githomo-ini maundu mangi undu wa ugima wa mwiri ni ukurikana thirikari maingira 2013 undu wa mbere manjirie ni gwikira contract ma thibitari cia county ciothe nigetha makona machini cia guthondeka andu wa keri makigacirithia NHIF umuthi ndungu no ukorirwo ndureciria especially ora maikara urban areas tondu riu NHIF ni rakuhe rutha uthie thibitari yothe ira ndirari Aga Khan of normal observation wakia miaka ngino rithiaga kaingai no tugodra kuhoera na dramoria by the way ndina kadi ya NHIF haha of course ni the insurance ndina kadi ya NHIF maja ino mutumire the only thing no uthi office ya NHIF makwandikire marwa kuringana mandikagira muringana murimura agikoni uri mirimu ta diabetes hypertension makamenya ni beta itabe ciga no require no andikirwo marwa uke Aga Khan utumire kadi iyo which means turari horo wa thibitari private high level na ndiroiga uhoro wa kuheo ni nie kwirwo ira ati thie NHIF wandikirwo marwa ni tondu maku evaluate uhoro wa kiria giguthumbura mwiri nigetha makuhe mbeca iria magirirwo gukuhe riu na ikorwo observation kiria ni ngiri 3 na ni magukuhe ngiri 2
is a big step, which means clinic nyingi ni uguthie free wina kadi ya NHIF agĩkorwo nĩkuo ũtukĩte registered. Koguo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩtũthiĩte thirikari nĩ ĩtindĩkĩte mũno, na rĩmwe mũndũ aragia ũkoneka tarĩ campaign ũramekĩra, no ndĩraria tondũ wa rĩrĩ ũrĩa ndĩragĩkwĩra makirie CS wĩtagwo Mailu, na Mailu ndahotaga kwanĩrĩra kuga maũndũ marĩa mareka, na thirikari nĩ kwĩra andũ ũrĩa mareka. Akorwo nĩ ũhoro wa iganda nĩ ndĩraigua rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareka. Nĩ ndĩrarĩ EPZ mũthenya ũngĩ na maranjĩra rĩu ona matirĩ na land. Nĩ kuona ha River tene land kĩrĩa 70% ndĩrarĩ occupied, rĩu maranjĩrie nĩ booked yothe. No mũthĩ ũthiĩ Kitengela wone construction wa kĩrĩa rathiĩ na hau mbere to marajista kwĩ kambuni ithano almost every week cia EPZ iria igũka na mbere, which means maũndũ marĩa agwetire ti maũndũ ma gwĩcirĩrio, nĩ maũndũ manjĩtie gweka atĩa kũroll. Kĩũndũ kĩrĩa gĩtigaĩtwo na thutha mũno nĩ ũhoro wa nyũmba. Nĩyo ndindangiuga the only way to deal with it nĩ gũkorwo na proper policy nĩgetha andũ makorwo na benefit, nĩgetha mortgage interest cikũrũke nginya 4%. Itangĩkinya 4% is a waste of time, na ũrĩa ndaiguire akĩaria nĩ gũikũrũka tondũ kwĩna andũ arĩa mena land kwĩna program ya kũmahe soft loans nĩgetha mahote gwaka magĩaka. What am I saying? Magavana, they have no alternative. They have no alternative. Tondũ mũgithi nĩ waima station irĩ gũthiĩ-rĩ rĩu no ũnyitĩrĩre mũgithi ũcio, otherwise you'll be irrelevant. Rĩrĩa ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ magavana na andũ arĩa marũgamĩrĩire devolution, macio nĩ magavana na MCAs na senators na women rep tondũ nĩo makĩrũgamĩrĩire kĩrĩa kaunti mũno-rĩ, na plan ya mũtongoria wa bũrũri Plani augire maũndũ mana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na jamhuri ndĩ mweri 12 akiuga nĩ arenda gũkorwo agĩtheremia manufacturing kana ũthondeki wa indo. Mwathi nĩ endete gũtwĩra mũno nĩ twendete kũhorania mbeca tondũ wa kũruta waru haha ũgathiĩ ũkenderia harĩa. Mũtongoria wa bũrũri akauga nĩgetha gũ-create employment thĩinĩ wa bũrũri, nĩgetha anake aitũ makorwo makĩona mawĩra, na getha mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra wenyewe na makorwo magĩ-contribute thĩinĩ wa waki wa bũrũri. Akauga manufacturing kana gũthondeka indo nĩgire gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩrwo na njĩra ya hinya mũno. Ũndũ ũngĩ akauga atĩ NHIF kana gũkoragwo andũ makĩnyitĩrĩrwo nĩ insurance nĩgetha makorwo magĩthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ nayo thirikari ĩrauga nĩ gũkorwo ĩkĩnyita na njĩra ya kinyi mũno. Ũndũ ũngĩ akauga nĩ ũhoro wĩgiĩ housing. Akauga nĩ gũgũkorwo gũgĩakwo manyũmba thĩinĩ wa Kenya. Ũngĩririkana thĩinĩ wa manifesto ya Jubilee, no ngĩnyita manifesto ya Jubilee nĩ yugĩte nĩ gũkorwo gũgĩakwo nyũmba 100,000 o mwaka. Kuguo nĩ kuga atĩ by the time kũrakinya mwaka wa 2022 nĩ gũkorwo gwakĩtwo nyũmba 500,000 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maũndũ macio mothe wa marora-rĩ, turenda ũrĩa tũrorania haha nĩ atĩrĩrĩ, tondũ andũ arĩa tũhutanĩtie kana tũkuruhanĩte nao mũno nĩ ma MCA na andũ arĩa manyitĩrĩire devolution-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ nĩ wagacĩra. Tũarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ tũkwaragĩrĩria hau ũhoro wĩgiĩ manufacturing, nĩgetha tũtigĩrĩre tondũ rĩu-rĩ kwerĩkanĩte atĩrĩrĩ atĩ o kaunti nĩ gũkorwo ĩkĩheo kĩganda kana nĩ gũkorwo gũgĩakwo kĩganda thĩinĩ wa kaunti. Haha warora-rĩ, kaunti iria ciandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno-rĩ, andũ marauga nĩ tũgũthiĩ twake kĩganda, no hatirĩ mũndũ ũrathiĩ gwaka kĩganda. Andũ marathiĩ magaikia mbeca mũhuko kana mathiĩ magathondekera andũ mbica njega mũno, no mbica ĩyo ndĩcokaga kuma. Nĩgetha tũtigĩrĩre ithuĩ twĩ ta Kenya, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna itemi inene mũno na nĩ ithuĩ tũrutaga ũranjĩkĩire mathabu ma magoti marĩa tũrĩhaga mwathi ndĩramaka mũno, ũkona atĩ nĩ ũrarĩha 73%. Yani wona mbeca ciaku ciringi 100 ciringi 73 ũnengeraga thirikari na magoti. Na macio nĩmo magoti marĩa marathiĩ kũrĩha magavana, makarĩha ma MCA, makarĩha MP na korogoco iria ingĩ ciothe nginya Sara Seremu arĩa marauma ciothe mararĩhwo nĩ mbeca icio. Nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkĩona ũrĩa tugaga value for money, nĩgetha tũkorwo tũkĩona atĩ mbeca iria tũraruta na igoti nĩ irarutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ cirarũmĩrĩra mũtaratara na matanya ma mũtongoria wa bũrũri-rĩ. Mũkenya wa kawaida niĩ na cũcũ witũ kũrĩa Gacoirĩ-rĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa? Ũndũ wa mbere rĩu Wanjikũ rĩu nĩ anjie kũũria ciũria, tondũ Wanjikũ nĩwe ũracaba kũrĩa macinani, na he hĩndĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ mbũrũ, MCA rĩu
nĩ mũndũ wa bata mũno kũrĩa macinani na twagĩrĩirwo rĩu tũkĩrora degree na masters ya kuga governor nake MCA akorwo na gĩthomo equivalent na nĩ ũndũ wa mũrutĩra wĩra tondũ nĩgetha mũrike governor wega na nĩgetha ndehe bill ĩgũteithia Wanjikũ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ level ĩmwe na ũrĩa governor areciria nĩgetha ndĩmũragie atĩrĩrĩ haha president aragweta maũndũ mana rĩ gũkũ gwakwa maũndũ maya mana megwĩkwo atĩa factory ha ũguo harĩa ha MCA ngwĩciria 2022 nĩ tũgacoka gĩthomo kĩa MP tigana nakĩo na magĩrĩirwo maingĩre matarĩ acio ndirĩ na thĩna nao no MCA nĩ akorwo mũndũ wĩ mũthomu angorwo governor na masters na MCA akorwo na masters nĩ ngũgweta tũmaũndũ tũtatũ PP ĩrarehirwo nĩ bwana Uhuru Kenyatta from politics to production andũ rĩu nĩ matigane na ũhoro wa siasa andũ mathiĩ production nĩgetha tũhote gũ create the 5 million jobs kuma county kwa bata niĩ ndiroiga kuma rũgongo gũikũrũka ndĩroiga kuma county tũrutie na thĩ na he mũndũ augire atĩrĩ to mũhaka license fees cieherio cia mũndũ wa thoko reke mũndũ arĩhe o kanini nĩgetha ũigue wĩna motivation ya kũruta wĩra icio nĩ pigĩrĩ cia mbere from politics to production nĩgetha tũriganĩrwo nĩ ũhoro wa Raila na arĩa angĩ ona akorwo nĩ tũrenda nyũngũ yume kĩrĩa yume ndiho nĩ entertainment njega nĩ umiugire nĩ entertainment nĩ drama ĩrĩa opera ya Gĩthumo Igai na Raila Odinga ndeke matindĩkane nĩ moyo ũrĩa marauga P icio ingĩ nĩ ithatũ PPP public private partnership rĩu rĩ haha ha mortgages hakorwo hena PPP MCA by the way ũrĩa ũtekwandĩkithia andũ NHIF 2022 tũmũmũrĩke wega tondũ haha hakũruta nĩ tuonire nĩ hararitũha haha ha recall koguo 2022 nĩ tũkaenda kũmenya MCA wandĩkithĩtie andũ aigana NHIF na anake othe na airĩtu othe arĩa me Nairobi na mataũni marĩa mangĩ nĩ mathiĩ kwao cũcũ witũ baba witũ mandĩkithio kĩ NHIF tondũ nĩ aingĩ mũno na mũndũ ũrĩa ũreka ũguo arathimwo tondũ maũndũ maya magũthiaga kũhotha mbeca cia thibitarĩ rĩ nĩ magĩrĩirwo manyihe ngĩthiĩ PA wengĩ heo kaũndũ Eddie Njoroge ekire Kengen na nĩkĩo wonaga Kengen ĩrutaga thitima nginya thitima ĩkaingĩha gũkĩra ĩrĩa tũrabatara ametaga from G to G from good to great akauga tutirenda kambuni good we want a great company noguo nĩguo andũ a biacara tũreciria rĩu thaa ici we don't want a good economy we want a great economy we don't want a good county we want a great county governor ũrĩa wothe ũgwĩciria ũguo mena MCA yake rĩ maume from good to great na he handũ twathomithagio kuma Harvard atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo Blue Ocean Strategic Planning ũngĩthiĩ harĩa maĩ-inĩ ma gĩcũa-inĩ rĩ ũkoraga maĩ marĩa andũ othe marethambĩra haha tondũ andũ aingĩ matiũĩ gũthambĩra rĩ mena ndoro mahana nĩ matamatune mena andũ to marangi tokera no mũndũ ũrĩa ũthiaga gacũimu harĩa mbere athiaga maĩ-inĩ wonaga me ma blue kũrĩa competition ti nyingĩ no haha rĩu haha tũrĩ haha ũgũrũrũ-inĩ rĩ hakorwo he hatune rĩu nĩ kuga atĩrĩ county ciothe governor wothe MCA wothe oime haha rĩu erute gũthambĩra athiĩ mbere nĩgetha anyue maĩ marĩa matheru marĩa tũreta Blue Ocean ũguo nĩ maime haha marũge mbere na strategy no maikorwo ho na korwo no marore ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aroiga maikũrũkie macinani mangĩkorwo marutĩte wĩra mwega mũno kaũndũ ka mũico ngwenda kuga rĩu nĩ hakinyĩte handũ ha gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ to gũtonga andũ marenda gũtonga mathurwo nĩ matigane na ũhoro wa gwĩtongia wenyewe harĩa ngugĩte mũkanya ndio agĩrĩrie ĩngĩ nĩ marore atĩrĩrĩ ngaririkanwo legacy yakwa ya gũkorwo ndĩ governor to kũrĩ andũ mararĩkia tamu yao ta Mwangi wa Iria nĩ ekũrĩkia tamu yake tamu ĩno koguo president akĩinũka nake no gwĩka no kũinũka akainũka na harĩ angĩ tacio kũrĩ arĩa me tamu ya mbere gũtirĩ mũndũ merĩire nĩ magathurwo next term tondũ kũrĩ angĩ hihi tũrathurire nĩ ũndũ wa kũrora ũrĩa ũrarĩ ho tũtiramwendaga but ũkoya the better devil no the nĩ mahane ndũrauga atĩ nĩ mekũruta wĩra koguo mamenyage 2022 nĩ ĩroka na Wanjikũ rĩu nĩ ohĩgĩte na nĩ ekwanjĩrĩria kũrora maũndũ macio Wanjikũ nĩ anjĩrĩrie kũria ciũria na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota gũkiriĩti mawĩra wĩra wa thirikari no kwenabo marehe infrastructure marehe security na ta security nĩ ĩrorwo mũno andũ matige gũthecagwo na tũhiũ magĩthiĩ wĩra no ngĩthiĩ Tanzania o compare na gũkũ rĩ nĩ ũkuona ũrĩa ndĩrauga Tanzania andũ mambagĩrĩria gũkĩra thaa 2
ithatũ kũu mũkwĩragwo atĩrĩrĩ ungekuwa na haraka ungeamka jana no ithuĩ nĩ tũhotaga gũteng'erania na mũtũrĩre na nĩkĩo ũrona nginya barabara thaa ici kwĩna jamu tondũ andũ nĩ mokĩrire mathiĩ wĩra gwitũ kũrĩa Kikuyu na harĩa Gacuthi nyonaga andũ thaa 9 cia ũtukũ magĩtwara iria na matharũ na kĩrĩa kĩngĩ nĩ mokĩrire thaa 9 cia ũtukũ nĩ mokĩrire ũguo niĩ ngĩikũrũka haha rĩ tuma andũ aingĩ mũno tũrorete wĩra andũ aya marenda maheo security na maheo barabara thitima nĩ kĩrĩ njĩkĩre mekwo guo rĩ andũ nĩ maruta wĩra tondũ private sector nĩyo ĩthondekaga mawĩra kwanjĩrĩria kuga atĩ no mũhaka wandĩkwo nĩ thirikari no mũhaka wandĩkwo nĩ thirikari is a fallacy tondũ thirikari ndĩrĩ na mawĩra ma kwandĩka kila mũndũ no thirikari ĩngĩ enable private sector nĩ gwĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩma nĩ ekwandĩka andũ mũndũ ũrĩa ũrakama nĩ ekwandĩka andũ mũndũ ũrĩa wĩna gatuka nĩ ekwandĩka andũ ũrĩa ũrendia cuma nĩ ekwandĩka andũ mũndũ ũrĩa ũraruga mandathi nĩ ekwandĩka andũ nake mũndũ ũrĩa mwandĩke rĩ ekoraga nake nĩ arandĩka andũ angĩ ĩtagwo trickle down effect mbeca rĩu ikauma kũrĩ niĩ cigathiĩ kwĩ mũruti wakwa wa wĩra cigaikũrũka ĩyo noyo njĩra ĩrĩa njega na magavana marore hau na MCA marore hau mũira coke ho tũmarore kana nĩ mararutire wĩra tũmaingate tondũ no mũhaka nĩ tũkainũkia almost 98% of them nĩ tũkamaingata you can take that word from me wakiri ungumania rĩ ungumania nĩguo ũhotomagia mĩbango mĩingĩ mũno ya thirikari ũkaigua andũ nĩ maranengerirwo mbeca mũthie ta rĩu nĩ harĩ na mũtaratara wa gũthondeka mobile clinics na tukaragia ũhoro wa ma tondũ maũndũ maya nĩ tũĩ mobile clinics ciathiĩ ciathondekwo rĩ ciathiĩ rĩu ona ũmũthĩ citũraga ikomete na gũkũ ũguo gĩcũa-inĩ itirĩ ciauma kũrĩa ciarĩ ũkona ungumania nĩ ũrahotomia mũtongoria wa bũrũri agoka na plani ũkona mũthuri ũcio nĩ aikarĩte thĩ na thirikari yake mageciria maũndũ mareciria mũno cũcũ Gacoirĩ ũrĩa egũkorwo agĩtherema na mũtũrĩre wake no rĩu wathiĩ watwarĩra andũ arĩa metagwo implementers mũthiĩ mũ implement plan yo rĩ mũndũ akamba gwĩciria mũkamũkanye mũkanye ndĩragĩrerie rĩu akamba gwĩciria atĩrĩrĩ rĩu niĩ reke nyambe thiĩ ngũre nyũmba ĩ hakuhĩ na iria nĩgetha tũcoke maũndũ iria igũtigara rĩ nĩ tũgũthiĩ tũnengere nigetha tũhũrane na ungumania rĩ na nigetha ungumania ũyũ ũtige gũkorwo ũgĩthumbũra thirikari gĩthemba gĩkĩ na nigetha plani ĩno ya maũndũ maya mana mũtongoria wa bũrũri araria ũhoro wamo makorwo makĩgacĩra rĩ no tũkwanjĩrĩria nake tũkwanjĩrĩria na kũbuta we ugaga andũ marĩe mbembe na ugire magavana marĩa he gathuri ugaga he gathuri Kenyĩrĩ na gatirĩ na wĩra atũregetagia wĩra wa gũita na niĩ ndeciria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ wanaita andũ rĩ ndangĩremwo nĩ gũita rĩu rĩ Wanjikũ tondũ ndarĩgĩthiĩ gũita gavana rĩ Wanjikũ itemi rĩake haha rĩa kũhũrana na ungumania nĩ twanjĩrĩria niĩ ingĩnyitwo na gũkũ ũguo barabara-inĩ ndĩna mahĩtia ma traffic mũndũ anengeraga mũthigari 200 500 mũgacoka mũkaumanwo mahĩtia makũ magathira no mahĩtia bado uma namo andũ ndwacenjia ungumania rĩ tũkwanjĩrĩria nakũ nĩ ndakena nĩ kũnjũria kĩũria kĩu thank you tondũ nĩ ngĩkorwo passionate nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ ndakwĩrire wega na ngĩcokera haha na nĩ njemanagia na andũ tarĩu ndauma haha no ndĩthiĩ Mwea na ngũcoka thiĩ Mũrang'a njoke Nairobi hwainĩ nĩ njemanagia na andũ maranjĩra no guo ũrauga ũguo ugagĩra kameme we no twende mũno ingĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũraneire mwene mũgũnda tũramũcokeria madaraka na mũgũnda ũyũ wĩna minji mũgũnda ũyũ wĩna njahĩ mũgũnda ũyũ wĩna mbembe mũgũnda ũyũ wĩna matunda wĩna igwa na wĩna makandamia tũrairire mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ awa ndũgĩtũrorere mũgũnda ũyũ tondũ kĩmera kĩngĩ rĩ nũgũ iratũraire ya mbembe twahanda cikarĩa twathika mbembe tũturo tũkahukũria twaigĩrĩra igwa cikarĩo na rĩu tondũ nĩ watuĩra ciarĩagwo tondũ wa maũndũ merĩ matatũ rĩ na nĩ twakũ understand rĩ kethumu no ke ndawa no ke pesticide tũthondekere mũgũnda twĩroreire tũtereire kũgetha mũthuri mũgatheti Uhuru wa Kenyatta rĩ mũthamaki wa bũrũri witũ rĩ nũgũ ici cikoretwo ikĩrĩa mbembe mũgũnda wake wĩtagwo Kenya rĩ nĩ irarĩa na nĩ ciramwĩhithaga reke twĩtĩkĩre ona nĩ okire hĩndĩ ĩmwe mbunge agĩũka agĩcigweta akiuga mũrĩega ndĩna nũgũ 173 na nũgũ ici ndĩrenda kwamba gũcirũgamia itige kũrĩa mbembe tondũ gũtirĩ kĩndũ tũkagetha ndaciehoka akĩingata nuthu ya cabinet yake na tũgĩkena tukiũka ũguo icoka tũiga ngai mũingĩ wa Ngai warĩ very optimistic atĩ finally nĩ twahota kũmenya thĩna wĩha akĩheo standing ovation ni mbunge ithatũ
continuously ni tondu undu wa mbere akire gukirecognize ati ni ahera mehia maria mehitio mbere na riu gukivuta andu aya riu ri manego maya ri ni mehirire no matiumire mugunda mathire thutha wa mitire mitungu marorage uguo no muthamaki ari oha muthamaki eho guria gwika undu ngiri makaruma magacoka na maya meguku ri nimo maramaikiria oya ndatuna oya ndarire undu ni umwe this is the president na timu ĩrĩa yake ĩho na kũngĩkinya no ende ũteithio witũ tacetie no ri nĩ tũkũmũhera onia prime minister wake harĩa tuge atĩrĩrĩ nĩ anyite kĩnũgũ kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ the alpha male kĩnũgũ kĩrĩa gĩtongoragia iria ingĩ cigakinyũkia ndĩkinyũkagia ũguo kĩrĩa kĩ mbere rĩ tondũ nĩkĩo kĩna ũrũme rĩ nĩ kĩnyitwo kĩohererwo mũtĩ-inĩ ũmwe acoke oe bunduki akĩhũre gĩtue mara ahũre gĩkĩtue maitho tombo warũga rĩ manego ndũĩ marĩa kũrĩa mĩtĩ igũrũ makĩrorera gũtirĩ nũgũ ĩkahutia kĩndũ mũgũnda ũcio na mothe mekuma mone ũyũ rĩ ũyũ ti arĩega nĩ twathiĩ kĩnũgũ kĩu kĩnene ngiuga allegorically rĩ ndĩrari ũhoro wa andũ arĩa anene mena itĩ nene thirikari-inĩ kana mũndũ wĩna influence ithe gũtirĩ magavana maracabu thaa ici mararĩ kuo nĩ twamagweta ithe gũtirĩ magavana maraumire ithe gũtirĩ na maseneta na ma MP na ithe gũtirĩ na government services na borithi thĩinĩ thirikari yothe rĩ kwĩna andũ arĩa moĩkaine atĩ the response nĩ tũkwaragia na ũhoro wa NTSA na transport kũrĩ andũ moĩkaine atĩ aya nĩo mahotomagia nĩ ũndũ wa mahaki aya nĩo mahotomagia nĩ tondũ wa gũkoroka atĩ tenda ya milioni 10 nginya mũndũ na anjia kauga yandĩkwo 20 arĩa 10 ndona ici 10 cia kũruta wĩra rĩa kũigana yarutirwo cigacokio mĩkora ĩno yothe na nĩ tũmĩũĩ na mũthamaki ena intelligence he has every machinery ya kũmenya mwathi nĩ mũkora kĩnũthia nĩ mũkora ngũgĩ nĩ mũkora na ndũngũ nĩ mũkora andũ acio rĩ nĩ manyitwo anyitwo mweri amũiga thĩ rĩ acio angĩ nĩ gĩtũkũhũra ta mũingĩ wa Ngai ũrĩa Kibaki ekire aingĩra ĩtũ tũteng'eragia borithi ĩtũ tũmwa matatũ tukamateng'eria yes this is a final term ya president na ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ kĩragwo andũ matitaragwo othe na indo ititaragwo ciothe ciĩtagwo kenda mũiyũru na nĩkĩo tagwo na hiki marĩ kenda mũiyũru no marĩ 10 nĩ tũĩ mũthamaki nĩ aragwetire big 4 na gĩkũyũ rĩ ngũmĩta big 4 mũiyũru hene ĩmwe tanagweta na ndĩkũgwetwo tondũ nĩyo underlying corruption ici nĩ thuthi na nĩ cikũrĩa infrastructure cikũrĩa housing cikũrĩa health cikũrĩa kĩndũ gĩetirwo manufacturing na nĩ cikũrĩa food security na nĩ cikũrĩa na mũri nĩ huko rĩu haha corruption rĩ nĩ aringirie ndarĩ mũndũ arenda by the way Uhuru na Raila mena mũnyaka raisi they need nobody Uhuru our president beloved tondũ nĩguo tũkĩmwĩtaga nĩ tũmwendete egi aringe na hĩndĩ tũkaigua atĩ kĩnũgũ nĩ kĩegi thakame nĩ yarũga yacarĩka tũtikehura ndaranidi hatirĩ kura ingĩ arenda no for what kuoguo political ũrĩa tugaga political expedience hakuna zero kuoguo athiĩ anyita mũndũ angĩkorwo nĩ ahotire kũingata nuthu ya cabinet yake tondũ andũ nĩ mathire magĩkuruhanio Ngirũ mũndũ wetagwo na Kamau othe gũkorwo nĩ maingatirwo rĩ andũ aya othe onao nĩ maingatwo arĩa othe mena magũkuruhanio na ungumania twanjĩrie nawe Ngũgĩ narua mũno kiugo kia mũthia nĩgetha tũrĩkie actually thaa icio na ngĩkanyanga nginya DP gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ rĩu ndarĩ kura aretha rĩngĩ ndarĩ handũ aracoka kũrĩ ithuĩ gwetha kura we ugire atĩrĩrĩ tũtigatobokagia mũtwe tanyaga atĩ tũkaciu gũtirĩ na riũa na nĩ tũrona by the way ndaririkana ka incident hĩndĩ ndĩrarĩ Naikuru this week hĩndĩ ndĩrarĩ Naikuru this week ndĩratarire road block kuma town gũthiĩ Naikuru road block 11 thigari ciĩ bara ũkarigwo na hau no gũkĩrĩa mararĩa nĩkĩo wona nginya construction nĩ yagĩire goro mũno na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ Eric Kariuki wa kũrĩa Gĩtugĩ harĩa Mũrang'a mena wanja wake nĩ matigĩtwo nĩ cũcũ wao na nĩ njũĩ nĩ mamwendete mũno poleni na twĩ hamwe Friday tondũ nĩguo akahurũkio kuma ona ithuĩ kuma gwĩ station ya Kameme poleni sana Ngai witũ amũhe thayũ mwathi narua mũno tũrĩkie gwĩciria mũtongoria wa bũrũri nĩ aratarire nguciĩ ta 4 pillars ithuothe nĩ tũmũ support na nyamũ icio tondũ those 4 pillars ingĩ addresswo mĩaka ĩno 5 na njĩtĩkanie na Zaka Kĩnuthia atĩ rita rĩrĩ ndarĩ na political expedience ruta wĩra waku no rute wega na andũ arĩa ũkwamua matuĩke ma minister aku makorwo nĩ andũ mararia maũndũ marĩa mareka nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩmenya andũ matiga gwĩterera andũ arĩa maroka TV-inĩ taniĩ kuga maũndũ macio na andũ aitũ mũmenye bũrũri-inĩ witũ waigua ungumania rĩ wanjagia nawe
hindi ũrathiĩ kũhaka mũthigari hindi ũrarega kũrĩha marĩhi marĩa tũrĩhaga ma security maitura nĩ kuonania we nĩ ũreka ungumania woi ũngĩkĩarĩria atĩ ũndũ wa ungumania wĩ kũrĩa na waku no ũraruta rĩrĩa tũteithie nĩgetha tũhingũke maitho kiugo kĩa mũico tũkiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa ngũtindania nao kũrĩa gwitũ Kĩgumo na arĩa ngũgĩkora Mwea nĩ tũmenye matũra twake bũrũri witũ na njĩra ciothe o mũndũ ũrĩa ekaga eke erutĩire mbura nĩyo ira mbegũ iria ciĩ tĩri-inĩ nĩ ikũmera naguo thayũ wa mĩciĩ na wendo wa matũra na ngoro cia andũ ciroikara cierũhĩte na ciĩna rĩũa ta kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Ngatho nyingĩ mũno Bwana Ngugi, asante sana nĩ ũndũ wa gũka Mwathi. As always, thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo tũikaranĩtie na inyuĩ rũcinĩ rũrũ. Mwĩroreri ngwĩre o ta ũguo Mwathi arauga maũndũ mothe manjagĩrĩria na ithuĩ ngima yumaga mũtu-inĩ. Koguo ũngĩona he maũndũ marathiĩ ũru thĩinĩ wa ũtongoria ũmenye nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna thĩna tondũ tũngĩikarĩra atongoria aya na tũmatindĩke na nĩgetha marute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũmwe kũraya mũno. Koguo nĩ tũũrie icioria ndũgetigĩre twĩtuaga ithuĩ twĩtage gũkorwo tũtingĩthiĩ demonstration nĩ tũthiĩ demonstration rĩrĩa gwathũka no tũtigathiĩ demonstration tũtirathiĩ demonstration cia siasa ongorwo NHIF marogotaga bilioni 36 o mwaka ongorwo nĩ irarĩo nĩ tũthiĩ demonstration nĩgetha tũkorwo tũgĩtindĩka andũ matige kũiya mbeca citũ ongorwo gavana nĩ maraiya mbeca tũthiĩ tũmatindĩke menda kũinũka na kũu nĩ mainũke tũtirĩ na wĩra wao wa gĩko mũndũ nĩ tũrutei wĩra witũ tũnyitĩrĩre thirikari nĩgetha plan yo mũtongoria wa bũrũri enayo rĩ na nĩ ũkuona atĩ wathoma plan yo ũkona nĩ plan ĩho ĩcirĩtio mũno na ĩgũkorwo ĩgĩthaitĩra mũtũrĩre witũ twĩta wa njikũ rĩ nĩ tũthiĩ tũtindĩke andũ nĩgetha magacĩrithie mĩtaratara ĩyo ya ũthii wa na mbere. Tũkĩrĩkĩrĩria mĩtino ĩno ya barabara tũrona ndũkaingĩre matatũ njiũru wona ngari ĩgĩtwarithio ũru either ume kana mũnegene inyuothe muge ngari ĩyo twarithio wega ndũkaingĩre matatũ angĩkorwo nĩ ũkũigua ndereba ũcio akĩnunga nĩ ũkũigua akĩnunga njohi andũ nĩ twĩkĩe atĩrĩrĩ Mwathi ũrĩa ugire andũ mahũthĩre hakiri tutumie akili.